Kuma gĩcigo kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ, munini na munene, kuma ambunge nginya munini wa president. Ũmũthĩ matinda magĩkũya rwa kũmenereria gavana wa Nyĩrĩ Mutahi Kahiga kumana na mĩario yake ĩgemaine na gĩkuũ kĩa Raila Odinga mũthenya wa ira. Tutam si tutam. Wacha nione wale anasema mara ya mwisho tutam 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 tutam. Profesa Kithure Kindiki akĩhũthĩra icera rĩake mwena wa West Pokot kwagithia kĩene mĩario ya Kahiga akiuga ndĩrĩ na kĩharĩro ona kĩnini na ndĩbatiĩ kuma kanua-inĩ ka mũtongoria. Hiyo ni jambo la kuleta fedheha na aibu kwa kiongozi wowote kuleta matamshi ya kudharau, kukejeli ama kusherekea ati kifo cha mwenzetu ambaye ni kiongozi ametumikia taifa letu kwa miaka mingi. Oigĩte Raila ararĩ rũgendo-inĩ rwa kũnyitithania bũrũri ũyũ na ũguo mĩario ĩngĩrehe ngayũkano kana ya kũmũnyũrũria ndĩbatiĩ ona atĩa. Kwa hivyo mheshimiwa aliyekuwa waziri mkuu ameenda kupumzika akiwa na amani na akiwa ameridhiana na watu wote wa taifa letu la Kenya na wapinzani wote ambao alikuwa nao, wapinzani wa kisiasa. Atongoria arĩa moima thabarĩ-inĩ ĩno nĩ moereire na kayũ kanene rwĩmbo rũrũ na kũrumia Kahiga na mĩario makĩenda mbunge ya Nyĩrĩ kũmũhagũra makiuga ndabatiĩ gũkorwo arĩ mũtongoria. I am challenging the County Assembly of Nyeri. I am challenging the MCS of Nyeri to impeach the governor tomorrow. That is an impeachable offense. To offend the dead is an impeachable offense. Na ushukuru rais sana kwa vile heshima mlipatia the late Raila Amolo Odinga, Prime Minister. Ile heshima ni juu zaidi. Nĩ magathĩrĩirie Kindiki makiuga nĩ monete umithio mũnene kuma anengerwo gĩturwa kĩu mũgarũ na rĩrĩa kĩarĩ na Gachagua ũrĩa manyũrũrĩtie makiuga arĩ mũkabira na mũndũ arĩ na mũthutũkanio. Deputy President mwenyewe amekuja mwenyewe kuja Kachelipa na ametuletea habari njema ya kwamba kuna maendeleo mingi itafanyika, stima imeanza. Performance yako hapa hata kama ni one term now, another term next, na itaongezeka kwa sababu umefanya kazi hapa. Nĩ mahũrĩire ndebe ũtongoria wa William Ruto makiuga bũrũri nĩ hĩndĩ wĩ reri-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ũtonga wa bũrũri nĩ hĩndĩ ũgacĩrĩte. Sindio? Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Semeni tutam. Itakuwa ngapi? Pili.